wa BBC na gwihoka ni ronire documentary jaonire ndamionire ndirire mwekere ya mirorera ndirakiona maundu na kingi na documentary uria magi package kuma matukio oria mambiririe me mambere very well done haria thina wambiriirie haria thina ucio watuthukiire haria thina ucio watonyire na haria thina ucio ni magayanitie na haria thina ucio wakirikiririe na maga soka magatuonia arathani aria monire ni wega yes marathe na morage ciana ciene amwe marathagwo mugongo amwe makarathwo mutwe na thutha makiura na he mundu umwe thina documentary yo ndironire akiuria ciuria koiga inyuĩ monagire ciana ciene monaga atia toro tuku na no wega tondu makiuragire na niyo makiriri na uhoti na tutikuria ni sawa kwe Ngai matuine wonaga maundu maya mothe ticiana ciare na bomu ticiana ciare miciga no ni cioragirwo no kwenda kugwetwo maundu maiganona iyo ni tuga ni uthuthuria urekitwo ni ceceni itari ya bururi wa Kenya ya BBC maundu maria thaa ici uguo mekagwo nginya gicagi-ini ti maundu ma gicagi kiu thi ni yacenjirie the maundu maria marekwo Kenya ni maundu maroneka thi yothe na nikio na ithuĩ tumenyaga maundu marekwo na manekwo mabũrũri mangĩ thaa ici uguo twĩ gũkũ nĩ tũramenya ũrĩa RSF mareka bũrũri-inĩ wa Sudan andu aria mangĩũka gwĩciria no meke maundu na maundu macio macoke gũtuĩka nĩ mekũmakomereria atĩ maundu macio macoke gũtuĩka nĩ mariganĩra thaa ici ũguo thĩ ũmũthĩ nĩ kwĩhenia andũ marehenia tene nĩ mũngĩokire mũkĩhorie mĩtambo ya ceceni tondu hindi yo ceceni ya rimwe ya thirikari thaa ici ũguo ndũngĩhota kũhoria mĩtambo ĩkira hana nĩronire mũndũ ũmwe nĩ mũndũ ndandecege nĩ mũndũ ũgĩthomete kidogo niĩ no ndacoka kwenanga ndome nĩ tũgũcoka gũtuĩka kũmaoverate akiuga tũhorie social media ndĩrarigwo nĩ mũndũ mũtikĩhorie social media mũhorie mĩtambo mũhinge ngathĩti mũcoke mũhinge andũ tũnua nĩgetha maũndũ matigakĩarĩrio so kuga gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga no gacoka gũtuĩka atĩ ũndũ ũcio nĩ ũkũhumbĩrwo maũndũ mothe ũreka omenye maundu macio no mogacithirio actually ni ngwenda kwira andu aria makoragwo mahetwo wira ta aya metagwo borithi mwaheo wira wa kurora na kurumbuia maundu ma ugitiri tiga guthii gutuika overzealous tiga guthii gwika maundu oro uguo nigetha utamburwo omenye maundu maya mahota gukana gucokerera wewe wika ucoke gutuika ni wekerithie undu ndu uraigua makirugama mbaũ-inĩ yes ukorwo wewe wika tu ni wokuite murigo ucio na ihinda ria kinya ni ugacokia ciuria icio kama maundu maria ibuku riakwa ni kweretwo ibuku riakwa ithu ni rugite uguo ati ko maria mawendete na ngoro yaku no maundu macio no mogacirithĩrio ucio ni undu wa mbere wa keri no turioka kumenya maundu mangĩ matoibũkĩte ta maundu makoretwo kuo megiĩ ũnyitani wa mĩgwate uria andu banyitagwo mĩgwate na magacoka gũtuĩka amwe manyitwo mĩgwate mationekaga me muoyo ona angĩ nginyagia muthenya wa ũmũthĩ matire mahota kumenyeka kuria mathire maundu macio matikahithika maundu macio no makamenyeka na kurio andu magoka gucokia ciuria cia maundu maya mothe uria andu manyitagwo tukiragwo ati gutiramenyeka ni maramanyita mĩgwate na andu aya maranyitwo mo magekirwo mabengo na mabengo ndi ndaigua supermarket yendagia mabengo ni ndi ndaigua ati supermarket iratangatha iratangatha mabengo ndeto icio no ikamenyeka no muno ngiuka kurikia ndeto ino actually tikwamba kurikia ni kwamba gutithia ingira a Kenya maundu maya mothe tondu ni mangiethemiru a Kenya ni mageretie kuyaria muno na magathaitha MPs magathaitha thirikari makoiga uhoro uyu wa magoti no ririkane ni maigirirwo magoti tondu magoti maingi maigirirwo hindi ya finance bill ya mwaka wa 2023 andu magathaitha na makoiga please ona ti magoti turarega kuriha but we can't breathe tutirahota kuhuhia ni marituhire muno tuiguire itha kinyai kahora woi ni turakaya ni undu wa mathina maria mekuo moigo uguo makendo turongerera mugate nigetha mutikarie mugate mutikarie murimu wa cukari mukora cukari turenda muthie maguru he mundu wokire akiuga andu moiga ati maguta ni mongerekeire muno akimera mathie makenje ithima ciao cia maguta na akimaga tuthie maguru tugio ngima mwega wa mwiri ati ngari mwekera igotiria ngari ni gukurema andu amwe marutaga twira twa taxi makiro no muthie maguru moigua ngari ni kugia goro muno andu makinyitio hau magathaithana muno MPs guturika na magicoka guka kuhura ruhindi ya finance bill yacoke gutuika ni yakanjwo korwo ni tuthurite MPs
mena wecirio wa muingi mathina maria tuonire na kuragano guku gwacokire kuragano maundu macio matingionekire tondu ni mangiaikarite thi na makadi vice president uria kwagirire nio makoragwo macinani nio meragwo ni andu uria kurathi nio mabati gukorwo mena judgment ya maundu uria mabati gukorwo mahana ni mangiagitirite kiundu giki giothe gwira andu a bũrũri wa Kenya mũmbunge wothe wahitukitie finance bill ino reke inuke ona angikorwo mũmbunge ucio athimũraga mandathi reke akainuka korwo aragia kiamaniuru mũrigo ũyũ wothe na maundu maya mothe mekĩkire wĩciarĩinĩ ciake ucio ndagirwo gũkanoka gũkwĩra ũndũ ate akwĩre ate na angigoka gũkwĩra ũndũ ambe ariũkie ciĩra icio ciakuire yes kĩmainuke othe ngatwambĩrĩria fresh anyway new blood new leadership mũrĩmi nĩndakorwo ndakwĩra keirwo either ũtongoria kana aya makoragwo mehokeirwo gũthiĩ kũrora hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maũndũ ta ma maandamano na tũtiroiga ekinaĩ matibatiĩ kũng'ethanĩrwo nao for sure ekinaĩ nĩ mabatiĩ kũng'ethanĩrwo nao no mũndũ wĩna maĩ na biringiri wamũrathĩra na bendera ya Kenya mũndũ wĩna bendera ya Kenya wamũratha kĩ mwana ũcio ndũreke athiĩ angĩkorwo nĩ wĩna watho ndakinyio igoti-inĩ tondũ Kenya nĩ bũrũri wa watho we wĩhokeirwo maũndũ maya ũkaneo mũcinga kana wĩhokeirwo ũtongoria ngwenda ũnyite kaũndũ kamwe andũ arĩa matuĩkaga loan review na andũ arĩa matukũ mao ma marigĩrĩrio makoragwo me matukũ ma kĩeha nĩ andũ arĩa manoya kĩndũ ta gĩkĩ moko-inĩ mao makoraga andũ by the way gũtirĩ mũndũ maneka maũndũ ma njũragano ũrĩkagia wega othe marĩkagia mena kĩeha na mena mathĩna maingĩ mũno thĩno kwanagĩrwo nĩ andũ marĩ na hinya biũ andũ ta Idi Amin yaitaga absolute ruler mũtongoria ũrĩa watuĩkaga atĩ nĩwe kwarĩ na andũ ta Amin ũrĩa nake wothanaga bũrũri wa Germany Amin kũratuĩka ame yake ahũrĩte rĩu tiga rĩu bũrũri ũmwe ame yake yathiĩte akahũra mabũrũri mothe hakuhĩ ma Rũraya akahota Poland akahota Denmark akahũra Netherlands akahota Belgium akahota Faraja akahota Yugoslavia akahota Greece Europe yarĩ moko-inĩ make endaga haro ĩgekĩka na gũtirĩ mũndũ ũngĩamũririe gũtirĩ mũndũ warehire njũragano nyingĩ ta mũndũ wĩtagwo Adolf Hitler actually ndarĩ ũhoro wa Adolf Hitler gũtirĩ mũndũ warehire njũragano nyingĩ take nĩ ũkũririkana agĩcokanĩrĩria Ayahudi akĩũraga Ayahudi milioni 6 agĩcoka akĩona Ayahudi kũmoraga ti ũndũ mũiganu acokanĩrĩirie nginya andũ arĩa monekaga nĩũkuona ta andũ arĩa marĩ onju andũ arĩa onaga atĩ matikinyanĩire acio makoragwo oragire andũ acio ta milioni 5 magĩcoka magĩikio thĩinĩ wa mass graves andũ arĩa onaga me misfits metagwo misfits athondekete kambĩ cia extermination kũndũ camp cia kũraga andũ anyitaga Ayahudi akamekĩra megĩthi-inĩ ta mbũri megĩthi-inĩ ya gũkua mahiũ akamatwara kũndũ gwathondeketwo makinya makamba makerwo atĩ magethambe mathiĩ akahingũrĩra ngathi andũ magakua othe magacoka magekĩrwo thĩinĩ wa mass graves nĩ ndoiga aragire andũ milioni 6 agĩcoka agĩkinyĩra thũ ciake ciothe mũndũ wothe wonagwo ũyũ ndarari ũrĩa nyendaga mũndũ wothe wonagwo nĩ thũ yake yothe othe akĩmoraga arĩ na borithi yake secret police yetagwo Gestapo gũtirĩ ũndũ ũngĩekaga no kũnyita andũ arĩa mecirĩrĩrio hihi nĩ andũ matagĩrĩire makang'eo no nekĩte maũndũ macio mothe mũthenya ũmwe nĩ wakinyire Germany ĩgĩcoka gũtuĩka nĩ yahotetwo mũno Germany yarĩ in ruins na akĩona mũthenya nĩ wakinya na akĩmenya no mũhaka onake arũgame handũ acokie macira marĩa mamoaga ndũ ũrĩa kiugo gĩkugĩte atĩ kao marĩa wĩkaga na macio no mogacirithĩrio nĩ akĩte banka kanyũmba ta karĩa ũkũnjĩraga kana kũu rungu kanyũmba karĩa akĩte ga kwĩgitaga ũru kau nĩ koingĩrire atarĩ na mũndũ eika na mwendwa wake na mwendwa wake monanĩte mũthenya ũmwe mbere thutha wa maũndũ marĩa mothe ekĩte ahũrĩte Europe yothe oragĩte andũ acio othe we mwenyewe acokire kwĩhũra rithathi ya mũtwe na akĩhũra rithathi ya mũtwe nĩgetha tigĩrĩre ma nĩakua ambĩte kũrũma gatawa ga poison poison ĩtagwo cyanide agĩkua amenetwo nĩ andũ ao mũndũ lonely akua mwĩrĩ wake ũgĩcoka ũkĩrutwo nja nĩ andũ arĩa marĩ ake ũgĩcinwo mũndũ warĩ na hinya ũcio wothe andũ arĩa maneka maũndũ maya mamwe manjũragano itarĩ na bata na itarĩ na gĩtũmi
Tumbe tukinyia maundu macio hau ndona ngatheti imwe kiuga riu kwambiriirie kuhiuha na Uhuru ni ambiriirie gukirirwo ti tondu wa maundu Uhuru ekite tondu ndireciria he undu Uhuru ekite munene na iguka hau yes kuri andu maroiga Uhuru ni aroneka ni agatuika mundu wina uge munene tugikinya 2027 uririkane ni oigite 2022 maundu mahota ukana thuka na andu aingi makahana riu ni maretikania na urigite ati maundu ni magathuka ona amwe mamuru magaru ni mambiriirie kumwira Paul na gutuika haria amwe marakiuga ca no ni njui ngoro-ini ciao onao ni maramenya ti kwega na ni njui ni moeti kuhuthu ona kono mone chance amwe magithie kuhoya Uhuru Kenyatta mataro rondo ni kuroneka riu ni ambiriirie guikirio miario agitagwo muhinga agitagwo atiriu angane hindi wohiga isari very clever detoni irathi na bena guthuka no ni tondu angaroneka 2027 ni taratinde kama kiamina ni aroneka hihi ndugwirerera gwandikiriho no tareke turore Uhuru arokererwo niki ni miario araritie kuria bũrũri-inĩ wa Uganda na aria maramũkĩra na kũmũikiria mĩario no the usual suspects o aria mamũrumĩte na makaurumũruma ciugo njũru mũno yes 2022 na thutha wa ithurano no mathiĩ na mbere na kũmũruma aya nĩ andũ arĩa hĩndĩ ciothe marũgama ona kaũndũ gathiĩ ũru moigaga Uhuru Kenyatta nginya Kenya magĩkinya handũ makĩmera tigai gũtinda gũtwĩra ũhoro wa Uhuru Kenyatta to mũheire wĩra mũrute yes rĩu na nĩndaiguire makiuga ĩhĩ Uhuru ndakaria nĩetĩkĩririe kambuni cia kamari mũregete gũcihinga nĩkĩ mũkinyi mwĩna watho kaĩ cihingagwo na kĩ cihingagwo na watho ako Uhuru nĩetĩkĩrĩtie kambuni icio mũrege cia kamari na nĩ hinga na thirikari yanyu ndĩracienda rĩ mũregete kũhinga mũtithie mbunge Kahuru kai bote ya betting thitikiri o guku kai athire na service ya kuhinga mutuike ati tutingihota gucihinga anyway icio no cigwatio Uhuru arokerwo niki tondu akiaria ekuria Uganda ni aroigite atongoria matithuragwo especially MPs matithuragwo oguo nigetha mundu akihang'ire nda yake mathuragwo na wira wa MP wa mbere wira na nitugite kameme wira wa MP wa mbere ona atari areka maundu maria mangi abatie gukorwo akirugamirira andu ake representation niyo tumaga tuthurane ungathura mubunge uria uritwaraga mugambo waku bunge uyo ethia gukurugamirira nigetha ndugacoke gutuika ati we ni ukuhinyiririka agatuika iburi riaku ati gutiri uru ungigukora tondu mwina mundu uramutetera hindi ria mwatindikiririo he mundu ungirugama ithenya rianyu noige maundu matiguthii uguo giki ni kiundu Uhuru aragwetete na koiga maita maingi wona andu aria mamwikiirie kura makiaria maundu mararia tondu wewe mubunge nduhotete kumatetera MPs a Kenya makambia kumukirira na no we maramukirira niki for sure ni megumukirira tondu hindi ria Uhuru aroiga ati MPs matithuragwo makendie mugambo wao na matithuragwo makarire nda ciao riu we no marigwo nete aroiga tondu nitugoto tukigwa uria metagwo makaneo ngiri 10 kioro riu maharigwo ni Uhuru aroiga ati tutigathi kwara nda citu tondu murigo magitwire maharigwo Uhuru aroiga ati tuthie ku represent andu aya ni andu matekaga wira wa ku represent andu aria mamathurire mathia gwika uria thirikari irenda na nikio mekwirwo nginya undu wothe makaiga yes makahitukia kwoguo giki nikio Uhuru arekire Uhuru arakerwo tondu arete Gen Z tene nywe rucio rwa Africa ona ndandikaga horo wa Kenya aregite Gen Z nywe rucio rwa Africa eke ndimuri nywe munarumana tondu Uhuru ni akihitie ni kuga Gen Z ni rucio rwa Africa ri nywe murecia Gen Z niki ngohe kire Gen Z ni ndui Uhuru ni ahitia ni kumera ni kwira ciana citu si ona abugejo makena Gen Z nyumba inywe rai ciana cianyu atiriri tondu Uhuru ni ahitia ni kumera ni rucio rwa Africa ri kai mureciria ni okay muthiro mureciria ni okay muthiro wayo tondu Uhuru ni akihitia Uhuru akera Gen Z rugamai murwire ihoto cianyu na mugerie gukinyaniria mwathanire mwega mukoiga ni kauru okay twenda twathwo Uhuru murenda atia tondu agacoka akera youth ya Africa na Africa ni kundu kwina mathina maingi na mathina maingi ma Africa tondu andu aria makoretwo meho ni maremetwo na of course andu othe na ruru ruothe rugunagwo ni njau iria iroka akera youth a Africa inyuĩ nĩ mũgateithia mathĩna na kũrora mathĩna marĩa me Africa tondũ inyuĩ mũrathoma ithomo ici iragĩthomwo cia AI na andũ na gũtirĩ mũndũ ũkoima na njĩra
oke amuteithia aria mokagirira Uhuru makamukirira ni ahitia muno ni kuga ati Afrika igateithio ni yuthi tondu Uhuru ni akihitia ri ekai eterere umuthi mutwire ni arahetirie ni kuga Gen Z ni orucio rwitu mutwire nyumo icirege Gen Z ni yo mutwire ni ahitia ni kuga Gen Z marugame kurwira ihoto ciao mutwire mabatie gwika atia Gen Z agekokurira ihoto ciao ni uru ni ahitia ni kuga rucio rwa Afrika ni Gen Z mutwire nyumo na Gen Z makiria eto ni akihitia kana mutwire rucio rwa Afrika rwiha kana mugitwire rwiha no mugitwire agekomureci ni mo atamukarugura ri agikomureciria rucio rwa Afrika kwina andu aria mathire tene ri to mugitwire mugitwire atorie no kurenga ndawa atirine akono rucio mukijire asa mugitwire kijire asa ndiwe rucio rwa agikora yuthi tio rucio ritu cukuru ici ciothe tukihinge ona nyuma yathomithia ciake mwagithomithia ciake ona base cia capitation ina niguo cikire nyingi ri muticirie mugitwe rucio utira bata itikigiro ngari muthiage wega ikiwi mota kurumana muhune areri atiriri Ngaru ya Junior muthenya wa Sunday akero ndo ni ajirie Ngaru ya nere thagite gya kuria Subukia MP ya MP na Ngaru ya kero atiriri muru wa ithe witu ni ugutenge bana akirathirwo ni agakona na ithandana tondu uria retirwo riu tikugwa riu ni ithandana mwambere Moses Kuli nake Ngaru ya ri riu nake ndakirenga mwaki nake arathie nenda-ini yake arandika Moses Kuria ni mundu mwahekete gitio muno thirikari-ini ni mundu mwe wonekete no atuike mundu we unginyitirira nginya ruriri na nginya andu makamubatiria njamba ya ruriri no riu Ngaru ya gikiandika Moses Kuria ni tondu wa muhiuhuko wa kanua na gwika maundu agutagiriire riu ndari handu aonairwo thirikari-ini na atiri gukinyite ndu wa kwaga wira araheana nginya mataro atahoetwo ni mundu ndaigo mwirate hana toria mwirage methenya kiroi kahara twana karara na twana na mutikalanie okay ne no njuge atiriri bare mbere Ngaru ya wina kioto gya kurugama niguo ukirimuke wiragwo all dreams are valid kurota na kugeria ti uru yes thina ni kwaga kugeria so ndugetigire wiarie kuria Subukia andu Subukia magikora ni ukinyanire ni magakuhe wira ucio no wa mbere wa keri werwo ni ukugwa ni Moses Kuria still no wega uikare thi wiuria kwira uguo niki tondu ririkani urero ri mundu we wanagwa no kono ikira Moses Kuria ukire na baithano no kono Kiambu gavana arugamite gavana onetagwo the fifth niguo nginya umuthi koguo mundu wana tungumana na mundu wana fashana angikwira haria ni ndirona u no wega ningi muthiki actually Ngaru yongereceririe Moses Kuria umuria wa mugo umuria atiriri murata tona ndonire kamukire na event iyo umuria atiriri murata wakwa awona atia nikiwona itono kono onete kaundu thiini waku kana kamuguithini wiragwo wanaruona ri anarumenya no kohe handu arona campaign ni yakuhi hataragithie wega hihi ndikiwe no kono ngekimorire mataro wega handu akucokereria muingi ndikiwe no muno Ngaru ya no ndendo na riko kwa challenge na niturakwendithia wega kuria Subukia no ndo Subukia ora magiguthura guthie bunge ndurinaga na bunge nduri aragia gikuyu na gutire ndulu na gutire ndulu next time Ngaru ya witane press conference walie githungu ndagika 20 ini to andu aria tondu ndona andu ingi makenya andu ni marakuhuthia Ngaru ni marakuhuthia walie githungu monie huyu akiurandikite tondu andu ingi aria ndiraigua makiuga uguo maraiga aca tutingitwara mundu tangihota gucira wa githungu bunge tutingitwara mundu guthii gucindana na otiende amoro ati tutingitwara mundu guthii kung'ang'ana na etawate uyu Kaluma koguo iyo niyo challenge ina winayo prove them wrong Ngaru ya oka itana live itana umuthi tolekie kijamu na wambiririe muno it is so unfortunate that I Ngaru ya Junior
Haya, ekatomo tigere. The aspiring member of Parliament Subukia constituency is in collision with former minister, Honorable Moses Kuria. And I want to state categorically that you can Kenya muwe utize adu utize Kenya inyama kuhubia. Atoni ni karo ya nego na confidence nawe. Ni karo ya nego na confidence. Atona kino my confidence nawe. Ni karo mimi kora. Next time karo ya. Eni kana kuma mo karo ona tiara ikoyo. Ali yeye doeri na yego. Subukia ole mara yeye koyo no mukere ko dire koyo. Na dakinya de to hau. Moniwe si huyo. Ni karo ya mimi na kuaminia.